Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ, rĩrĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Haha twaragia ũhoro wĩgiĩ mbeca na tugakuonera ũgĩthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩthika ũtonga waku. Itanya ritũ na ihoya ritũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakinyũkia ikinya rĩmwe rĩa kuonjorithia mbeca ciaku, nĩgetha hĩndĩ ũgũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩthika ũtonga waku ũgakorwo wĩna ũgĩ wa mwanya. Mũthenya ũmũthĩ njĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩrora Mentor Sacco, tũmenye maũndũ marĩa makorwo matũigĩire, ona ingĩ tuone mĩeke yaku ya kuonjorithia ĩrĩa ũngĩona, nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩteithia na njĩra yerekereire. Na nĩ tondũ ũcio no ũkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda gũkorwo ũkĩnjũria kũhetũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook, no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182, ona ingĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Twĩ haha nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakinyũkia ikinya rĩmwe rĩa kĩwonjoria. Ndĩrona mũtarani haha wĩ mwega. Gwenda ũgeithie mũrori wakwa mũrere rĩtwa rĩaku, ona ningĩ nĩ wega kũmenya ona gwata wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Nĩ wega. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joyce Waceke na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Mentor Sacco. Karibu sana nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩ maũndũ megiĩ Mentor Sacco. Kwĩna mũndũ ũngĩ wakorwo agĩtũngana nawe rita rĩa mbere na rĩngĩ ndarĩ aigua ũhoro wĩgiĩ Sacco yanyu. Mentor Sacco rĩ nĩ kuuga atĩa? Mentor Sacco nĩ Sacco ya ĩrutaga wĩra thĩinĩ wa Murang'a County na generally thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Originally Mentor Sacco ya foundirwo nĩ arutani arĩa marĩ a Murang'a district iria ciarĩ cia tene. Na ĩgĩcoka ĩkĩhingũrĩra aruti angĩ a wĩra a thirikari Common Board magĩtĩkĩrio kũingĩra Sacco, na thutha tũracoka tũrahingũrĩra andũ othe a public, mũndũ wa biacara, makambuni othe, mũndũ othe nĩetĩkĩrĩtio gũkorwo arĩ member wa Mentor Sacco. Hingo ciothe ũndũ kĩambĩrĩria no nginya hakorwo hena kĩoneki kĩrĩa kĩonetwo nĩrĩa mambĩrĩirie. Hihi kĩoneki gĩa kwambĩrĩria Mentor Sacco kĩmĩrĩ nako? Kĩoneki gĩa kwambĩrĩria Mentor Sacco, arutani a hĩndĩ ĩyo mwaka wa 1977 mokanganire makĩũngana hamwe nĩgetha mahote gũcokanĩrĩria indo ciao, macoke mahote gũkombithania mbeca nĩgetha mahote gũkũrania marĩ hamwe. Ĩyo nĩyo yarĩ original intention ya andũ arĩa mathondekire Sacco ya Mentor. O ũndũ wothe tũgũtiga ũkĩambĩrĩria nĩ nginya ũkorwo kwĩna andũ arĩa ũkoragwo ũrongoreirie, na matukũ maingĩ marathiĩ hau o toguo wagweta andũ makoretwo makĩmenya Mentor Sacco ĩkoretwo ya arutani. Hihi ũndũ ũcio no guo kana ũndũ ũcio nĩ ũthiĩte na mbere ũkorwo ũkĩgarũrũkaga nĩgetha andũ arĩa marakwĩrĩra makorwo makĩmenya? Nĩ tondũ wa ũrĩa tũĩ kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda, arutani thutha wa gũkorwo marĩ hamwe ihinda inene nĩ monire nĩ wega mahingũrĩre andũ angĩ marutaga mawĩra mangĩ, mawĩra ma biacara, mawĩra ma kwandĩkwo nĩ institutions ingĩ tiga cia thirikari, nĩgetha mahote gũcokanĩrĩria ũtonga wao na nĩgetha mahote gwĩkũria marĩ hamwe. Nĩ koguo rĩu Mentor Sacco yahingũrirwo Common Board ĩgĩtĩkĩria mũndũ wothe gũtuĩka member wa Sacco nĩgetha andũ mahote kuonjorithia mbeca ciao marĩ hamwe. Nĩgetha mũndũ ahote gũkorwo agĩtuĩka member, nĩ kũrĩ mũtaratara ũrĩa mũndũ akoragwo akĩhũthĩra nĩgetha atuĩke atĩ rĩu nĩ join Mentor Sacco na atuĩka mũmemba wa Mentor Sacco? O toguo tũrauga tũraria ũhoro wa gũkorwo mũndũ arĩ mũmemba, koguo rĩ kwĩna conditions ikoragwo ho nĩgetha mũndũ etĩkĩrĩke gũkorwo arĩ mũmemba mũkinyanĩru wa Mentor Sacco. Mũndũ angĩenda gũka gũtuĩka member, harĩ mbeca mũndũ arĩhaga cia entrance fee ciringi 1,500, agacoka tondũ Mentor Sacco nĩ Sacco ya kuonjorithia, nĩ Sacco ya kũngania. Kĩoneki gitũ ikoragwo mbere biũ twambe tũnganie mũthithũ nĩgetha tũhote gũcoka gũkombithania mbeca kũrĩ andũ o arĩa marĩ member. Koguo o mũndũ nĩokaga akeranĩra mbeca iria arĩrutaga o mweri in form of savings kana deposits nĩgetha tũkahota kuonjorithia mbeca ciake. Koguo conditions iria ikoragwo ho mũndũ akĩhingũra account kana akĩenda gũtuĩka mũmemba wa Sacco, mũndũ abataraga gũka na kĩbandĩ, ũgoka na pin yaku ya KRA na ugacoka present we mwenyewe thĩinĩ wa office. Nĩ wega mũno, nĩ wega twĩcirie rĩu ũhoro wĩgiĩ indo iria mũkorwo mũthondekete nĩ citagwo products. Nĩgetha mũndũ oke thĩinĩ wa Mentor Sacco, nĩ njũĩ kwĩna maũndũ marĩa gũtũngana namo nĩ citagwo product. Tũhota gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũgĩtarĩria mwĩroreri nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũka kũjoin no amenye harĩa kũingĩrĩra. Mbere biũ rĩu wona mũndũ atuĩka mũmemba wa Mentor Sacco, twauga no nginya wambe ũkoragwo ũgĩ contribute savings cia o mweri, mbeca iria ũkũpledge ukauga ũrĩrengagwo mbeca cigana ũna o mweri. Ĩyo nĩ mandatory na nĩwe ĩtũmaga mũndũ ahote gũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ mũmemba. Tiga product ĩyo rĩ, nĩ tũkoragwo na products ingĩ cia gũsave, cia gũteithĩrĩria mũndũ kũhota gwĩkũria nĩ ũndũ wa rũciũ noke. Koguo nĩ tũkoragwo na accounts ta holiday account harĩa mũndũ angĩiga mũthithũ nĩgetha akorwo nĩ ũrenda gũtwara family yaku holiday handũ maybe December, August, April kana any other time ũngĩhota kũmatwara, ũkaigaga mũthithũ waku o mweri kũringana na ũrĩa ũkũhota. Hĩndĩ ĩyo yakinya, hĩndĩ ĩyo ũtanyĩte, ũgoka ũkaruta mbeca ciaku nĩgetha ũkahota kũhingia kĩroto kĩu gĩaku. No tũkoragwo na product ingĩ ya savings twĩtaga fixed deposit. Ĩno ĩkoragwo ĩkĩrani kuma mĩeri 3 gũthiĩ na igũrũ kũringana na ũrĩa mũndũ akwenda, na mũndũ okaga na mbeca akamanjĩka tuge ta kuma 100 gũthiĩ na igũrũ, akauga kwenda kũiga ihinda rĩigana atĩa,
tukarikanira interest kuringana na mbeca ni cigana na ihinda ni rigana atia araiga. No turi product igi ya savings ya guteithiriria ciana tondu no twendio na ciana citu kana ciana cia members aitu ona cio cimenye go save mbeca o cire nini. Koguo ni tukoragwo na account twitaga mentor children's account, na muciari okaga na birth certificate akahingurira mwana wake account as long as mwana ndakinyete miaka 18, tugacoka tukamuhe ka piggy bank agatwarira mwana wake ona gaciringi o mbeca iria ona kana iria kiheo ni muciari kana mugeni wa cera kwa muhe kanyamu agaikia ho, ona ciakinya handu haria muciari akuigwa ni haiganire akarehe tugekirira mwana ucio account ni yake. Account iyo ni benefits ciganona tondu muciari angikora kienda kuriha school fees kuma kuri account iyo ndarihagio kugura cheki kuma account iyo, kugura cheki ni free na ndireja fee. Reke tucire horo wingi bururi-ini witu tukoretwo tukiona kwina arimi anini boda boda andu aria marakorwo makiendia nginya indo mekere-ini. Hihi muri na account ikota gukorwo ikiguciriria andu aya nigetha mahote gukorwo makigana inyuĩ? Ni turi na account teyo tondu hindi ria wahingura account tigeria ya kuiga savings ciaku cia deposit ni turi account ingi iria uigaga mbeca hindi ria wona na iria ungiruta o hindi ria wona. Aruta cio nini ni tuma encourageaga tondu ni monaga mbeca onakorwo ti mbeca nyingi monaga, onakorwo mundu akona ciringi 50, akorwo mundu akona 100 kana 200, account iyo ndirihagio kindu, mundu aigage mbeca o riria hota, onakorwo ni daily o muthenya wiga igana gwikinya mwisho wa mweri ukorwo igite mbeca ciguhota guguteithia. Koguo ni turama encourage muno na nigetha mahote gwika uguo ri ni turi na platform ya mobile banking iria mundu afataraga gwikira mbeca ciake M-Pesa-ini agacoka ka deposit mbeca account-ini yake na thimu, na ni turaheana privilege ya gukorwo ni turamenya andu acio matire na mbeca na matire na uhoti na tutikwenda maturaverage kuma kuria mari guka guku office, tukwenda maigage mbeca na thimu na kinya makiga tutiramarihia kindu. Ni kuri na andu angi makoragwo mandikitwo na makorwo makiamukira micaro o mweri ndikana hihi ni muri na product irakorwo andu aya me thiini wa mucara na hihi nigetha mundu akorwo na account teyo ni moguni marikwa ngeguneka thutha wa kimucara gukorwo gukira thiini wa Mentor Sacco? Ni wega muno mundu mwandike ni institution o yothe thirikari kana any other private company ni tumu encourageaga muno gutuika mumember wa Mentor na tukamu encourage muno makiria kugeria mucara wake thiini wa force ya Mentor nigetha hindi ria ahota kugeria mucara wake thiini wa force ni akuhota go save na product icio twauga na ni tukuhota kumuhe maroni na mucara. Mundu ucio arafatara o kugeria mucara wake wona wagera mieri 2 tona mucara ucio nu woka agacoka gatuhe documents icio ingi tukugite oka ena fata wa gukomba mbeca tuhuraga mundu maita shares maita mana mabesha iria mundu asavete tukamuhe roni rwa kuriha kuma mieri 48 guthii na iguru. Ni kuringanaga na kambuni iria mundu arutagira wira tondu tari mundu mwandike permanent and pensionable no muhe roni kinya rwa kuriha na mieri 72 60 months. No mundu angikorwo andikitwo na terms ingi ni tumuheaga na loan short term kuringana na kahinda karia agukorwo ari wira-ini. Akorwo mundu no wa contract tukamuhe within the term of the contract, akorwo mundu ni permanent and pensionable kuringana na organization ni tuheanaga na repayment periods nene. Tetha korwo ukihota gukorwo gituhutiria maruni mana mukorwo mukiheana gucio na muruni ni ukorwo githatha ukorwo nigetha amenya ati ngikorwo ngienda runi runa nigetha at least nigetha akorwo akimenya. Okay, ni tukoragwo na maruni mithemba tariu ni turi runi rwa kuriha thukuru, runi rwa school fees hindi ria mundu arenda gutwara mwana wake thukuru, ni turi runi rungi rwa emergency ngikorwo nayo. Runi icio cirihagwo na kahinda ka gatagati ka mwaka umwe na mwaka umwe na nuthu runi rwa thukuru tondu riu ningi runi rwa thukuru ndungikihe mundu arihe na ihinda inene na thukuru ifataraga kurihwo o mwaka. Koguo ni twendaga ku encourage andu runi ruu rwa emergency kana rwa school fees akariha na ihenya tondu undu ungi no uri mukora na afatare gukorwo na mbeca. Koguo ri nikio tumaga tu encourage andu kuoya maruni macio. Runi rungi ni rwa normal loan kana development loan, na runi ruu ni gwenda atiriri ruringanaga na employer uria wandikite mundu. Tuheanaga runi ruu gatagati-ini ka mieri 48 na mieri 72. Koguo na ruo riu terms cia ruo nacio no ikoragwo ri different tondu ndungikiriha runi na ihinda inene mieri 72 ucoke oka interest karia mundu aratuhe na mwaka umwe no ko ragituhe nako. Koguo o uria runi rurathie runenehete repayment period interest ni thiaga iguru, no runi ta icio riu cia andu andike interest ire iguru muno ikoragwo ri 7.8% per annum. Andu a biashara nao runi ciao mundu wa biashara ni mundu biashara ikaraga igicenjagia
o mwaka na riu tutingiuga ati mundu no aheo runi rwa biashara agakiriha na mieri 72 tondu riu no agikorirwo ndakina biashara araruta koguo twendaga runi rwa biashara ugakorwo rwi short term between 36 and 48 months no ni to encourage muno mundu kuoya runi arihe na mieri 36 maximum no we agithukia aigwe no ahote kuriha na ihinda inini nini nginya gucinda mieri 36 niguo ukoragwo ari wega muno makiria ni wega muno kurwo tutaririe kana maroni manyu makoragwo hena kindu mwitagia gi security ida mugunda ida ngari kana maroni manyu mukoragwo mukinengera mundu kuringana na muona account yake hana okay ni wega ni kuringana na roni ruria mundu aroya tariu andu aria tauga ni andike mundu mwandike tiga mundu athire akorwo atare na discipline thini wa wira wake especially tariu mundu wandikitwo ni thirikari mundu wandikitwo ni kambuni tiga mundu athire akorwo ni mundu muregenyuki andu aingi ni mahotaga kuriha roni ciao na ni undu wa gukorwo na condition iyo ri ni tumetikagiria kutuhe guarantors na tukona guarantors mari iganiru gukorwo mari security ya roni ru no riu twathie mwena-ini wa roni rwa biashara tondu roni rwa biashara tugire ni roni riske tondu rutigihananio na roni rwa mundu mwandike tondu biashara nayo ni dynamic maundu mathiaga magicenjagia ona mundu no akorwo ni rutaga wira wake na njira njega muno no kuringana na igi na mawatho ma bururi maundu ni mokaga magacenjia wira wa mundu gatuika affected tari muthenya uri ungi ni kurabanirwo maratathi ma naironi kwina mundu rai na wira mwega muno wira munene muno wa maratathi macio ma naironi riu angikorwo ari na roni handu acoke biashara yo ethire nona no nginya biashara yake affect na njira nene muno koguo ri andu acia biashara tikumena tumamenete hindi turamete security nitumetagia security no ni tondu wa mawira maria namo makoragwo makiruta ona ndakoragwo akimenya ati thutha wa miaka 2-3 ri wira uyu gakorwo hana atia koguo ri nitutagia security no security tuitagia ni undu wa kugitira na hau kabere uria tondu undu ucio tutoyo ungikahanika ri tumenye uria tugeka koguo nitwayaga security ya ngari kana ya mugunda matukuini maya tukoretwo tugithie ni tukoretwo tukiona fegi cigikorwo ati ni ciandikithie na gukorwo kwina andu ni makwa magite mbeca ciao na second 30 mathono marathi matengerete ri ungitata kuri horo wigi registration either ya sako yanyu andu mena kamweke ga gukorwo makirehe mbeca ciao no macio ati titherukona ni muhetukitio ni hongire cikorwo cikimuramata okay ni wega ni tuhetukitio ni hongire cibatarainie thiini wa sako ciregulatagwo ni Sacco Societies Regulatory Authority itagwo SASRA na SASRA iraitezaga SACCOs o mwaka ika-evaluate na ikarora ikona SACCO ni irahota kuhingia maundu maria magirire kuringana na conditions iria masetete na menta SACCO ni imwe yao Ministry ya Cooperative Development yonayo no ikoragwo hand in hand ikirora uria SACCOs cirathi na mbere na kuruta wira wao ni maikaraga maita maingi magituceragira makarora no tura make decisions iria ciagirire cia gutuma tuhote gukorwo tugi safeguard mbeca citu cia members itu koguo no njuge na no nyende gukwashua mwiroreri ati Menta Sacco ni Sacco iri no rugamiriri mwega ona board members ne mathiete training ire yagireire nigetha mahote gukorwo na governance ire yagireire okay na ndeke mwene gwenda gukorwo gitariria mwiroreri fegi ni cikoretwo cikingira mitambo-ini ya kiriu thimu-ini na andu menda gukorwo ona makiruta mawira mao na thimu cio kuhetukira mbeca ifegi yanyu ikinyukitie kana Sacco yanyu ikinyukitie ikiririku nigetha gutigirira ati andu ni makorwo mena fegi moko-ini mao okay ni tugeretie otogwo urauga fegi ngigeretie gukorwo turina tugituma members itu makorwo marina fegi moko-ini mao na ni turina product imwe turamarket na njira nene muno na members ni mathiete na mbere na kumi embrace ya mobile banking twitaga quick cash Menta quick cash iyo ni facility ya gutikiria mundu kuhota kuruta mbeca na thimu kuiga mbeca na thimu yake gutransfer mbeca kuriha thitima kuriha mai kuriha o mundu wothe wina pay bill any service ikoragwo na pay bill no hote kuriha nayo na ni try encourage members itu muno kuhuthira service iyo tondu one ni huthu ni cheap it is convenient o haria hothe mundu ari ni akuhota kumioperate ni ukuhota gutumira mwana waku mbeca korwo ari university mbeca cia hostel fatara ni ukuhota kumutumira kuma account-ini yaku umwikirire M-Pesa-ini yake koguo ni ngwenda kumu encourage inyue muri members na inyue mutari members ati mona na woka thini wa Menta Sacco urikoragwo na fegi yaku moko-ini maku nyumba-ini yaku ini o handu haria hothe uri urikoragwo na fegi yaku moko-ini maku tukirikire na second 30 niki kingituma mundu atie guthi thini wa Sacco-ini ringi oke Menta Sacco kindu kiria kinene muno ndingiuga kingituma mundu atige guthi kundu kungi oke thini wa Menta Sacco ni channels iria turi nacio cia mundu ku access services thini wa Menta Sacco otoguo twauga ni goro muno mundu gutuikaga ati no nginya visit a branch kana uthi handu haria Menta Sacco ina outlet physically nigetha hote kuona service ndamutariria uhoro wa mobile banking ni tukoragwo tunyitanire na fegi ya Cooperative Bank tukahota kuheana ATM cards cia Visa ungihuthira handu hothe hari na Visa outlet ATM kana any channel ya Visa no uhuthire kadi yo itu ya Sacco Link ni tukoragwo
na account ya current account ni undu wa andu a biashara ni turi facility ya checkbook. Koguo ri mundu ri na biashara wenda gu transact na cheki ndonginya gokaga ofici wona apply checkbook twamuhe checkbook arithiaga akarutagira wira wake wa kuriha suppliers kuriha andu arenda kuriha na cheki o biashara-ini yake. Tugacokia ngatho cia munya tondu wa gwitikira ukakugana na ithima ya mothe no mathare muno manage gutwitikiria ni tondu no turathitengerete no ni gwenda kunengera kanya nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia muthia ona mwiroreri ukimwire angenda kumuona angimuona ku na motungata manyu angimoya na njira hana atia. Ni wega mwiroreri Mentor Sacco niri na branches ciganona na ofici ingĩ ni twitaga Setrites. Headquarter itu iri Murang'a, ni turi branch Keno, ni turi na branch Thika Town na ni turi na branch Nairobi haria Ngara na no uhote gutu access in to ofici-ini tungi tunini tukoragwo natuo twitaga Setrites, imwe ĩ Kandara, Kangari, Ithanga mwena uria wa Kaguku, Kiria-ini na ni turi nengi turahingurire recently thiini wa Kangima Town. Na notwithstanding ndukaigue ati kuu ni limited, twarikanira ni turi na access channels ingĩ nyingĩ iria ungihota ku access nacio Mentor Sacco. Ni wega muno mwiroreri. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira kugana na ithui macio me mothe. Mwiroi wakwa ngwiciria ni wathi na mbere kurugithoma maundu maingi muno megie kiwonjoria ningi ni twakunengera mweke wa guthoma kundu kuria ungithika utonga waku. Ni ngwiriire ati hehendi turikinya tuko tukora shares iria na mbere kucikiongerera igathi na mbere kucikihotoma ona ningi ni wega tuko tukora ciringi uria rangurikana na iria ingi kahinda ni wagaka. Tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa gwitikira gutwana na ithui thiini wa tafara ya kigunyi kia wonjoria no ni gutiga na thimo iria tukora muthenya umuthi kumatha ti hinya ni kuramata kiria kioneku no thukume na hinya muno no kindu kiria wona no nginya ukiramate kuruta ti gucokia no nginya kiu kinini wona ukiramate no ukiramate nigetha kigie na kingi na kingi ni tondu kumatha ti hinya ni kuramata kiria kioneku handu-ini haria othe matwa muthenya umuthi tuike wa kugacira producer wa program ino gwitwo Muchai tugukwira atiri thiina wega tigwona wega raria thayo itigire andu makonana ni njitagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbare ya marigo urorema gukumia.